natafalila itu ya mawoni mamu tarani namenya wa umuthi tuli na mbere na ugoro wa uleri wa ciana na hindi ringi turigite nikoria ugoro wa uleri na umuthi tuenda guthi na mbere kwaria ugoro wa uleri tondu kwina mautu maingi muno maria mokite na makahutia aciari makahutia ona bururi na njira nene nene muno na ũhoro ũyũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ ũretwo homa ya korona kĩrĩa gĩatũmire thukuru ihingwo na ihingwo gwa kahinda kanene ona kanitha ihingwo kũrĩa hihi tũngĩgĩa na mweke wa kwarĩria ciana citũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ũreri gũkorwo na mathĩna maingĩ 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 mũno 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 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa airĩtu anini maroha mahu ndetu aku gatagate ka miaka ĩngĩ ikũmi na ĩtatũ ona thĩna ikũmi na ĩtatũ o nginyagia ikũmi na mũgwanja na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna geni a gĩtĩo na nĩ ngwenda kũmwĩra karibu sana na nĩ ngwenda kũria mũgeni na nowe mũtarani ũmwe witũ Liza agĩithie mwĩrore mwega mwĩrore Tarabila na mata sinya ndini wa dasesi ya Kirinyaga ndi mutarani na ndi ofisi ya kwaku wembu ila tutaraga andu maundu ngurani ngurani ona ninge nginya kuthomithia andu na kumaririria ikundi ni ngurani ngurani ni wega mutarani Lisa karibu sana nake uge nake murutashuka nake ni mutarani JP ndagĩtarĩ nake nyagĩki mwĩroreri mwega mwĩroreri njĩtagwo Reverend Dr. John Baptista Mwangi ndungataga na diocese ya Kirinyaga na ngoragwo counselor ngoragwo na department ya counseling na ngoragwo na center yetagwo Seed of Hope Counseling and Rehabilitation Center kũrĩa ndĩ fathers na tũkoragwo tũgĩteithia andũ arĩa manyuĩte indo iria cia kũrebia ta njohi bangi kũrĩa mĩraa maũndũ macio na ningĩ tũgakorwo na family therapy nyingĩ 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 twĩkaga tũgateithia andũ othe anini ona akũrũ asante sana karibu sana ndagĩtarĩ JB nake ũcio ũngĩ wĩ mũcio biũ egwĩtwo mũtarani Henry ngeithia mwĩroreri mwega mwĩroreri tũkũmaigua nĩ Henry Njeru nĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa diocese ya Kirinyaga na ndĩ mũtarani na ngoragwo chaplain wa thibitarĩ ya Kirugea General Hospital nĩ wega na niĩ njĩtagwo Michael Githĩnji wa Nyambura nĩ mũtungatĩri wa Kiatangai Parish no niĩ mũtabania wa tabarĩra ĩno ya mawoni ma mũtarani karibuni sana mwĩroreri na nĩgĩa tũthiĩ na mbere na ndereti citũ na rĩu mũtarani JB nĩ wega nĩ ũndũ nĩ kũririkana ona gĩthomo kĩrĩa ũthomete kĩingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩingĩ gĩakĩo nĩ kĩa ũhoro ya ũreri na ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na ũreri o ta ũrĩa twarĩgĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũmũthĩ ta ũrĩa ngugĩte tũrenda kwaria ũhoro wa ũrĩa airĩtu anini makoretwo makĩoha nda na makoha na njĩra nene mũno na ũndũ ũcio ũkahatona nginya ũkagũrũkia aciari na ũkamatiga mena stress ya mĩthemba na mĩthemba ona to thĩinĩ wa aciari ona thĩinĩ wa bũrũri witũ ũgatuĩka nĩ ũrahutio na njĩra nene ũndũ rĩu no wende tũrieka ngwendaga gũkũria nĩgetha mwĩroreri akaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa kuoha nda wa kuoha nda kwa airĩtu anini nĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩra wohi wa nda wa airĩtu anini no nĩ wega mũno Reverend Michael mwĩroreri o ta ũrĩa ũĩ nĩ tũkoretwo harĩ ingĩ tũkĩaria ũhoro wa ũreri na twaugire ũreri nĩ process ya kũthiĩ na mwana kuma e kana kanini mũno nginya agatuĩka mũndũ mũgima no ũguo nĩguo wĩtĩrĩtaga ũreri na process-inĩ ĩno ĩkoragwo na challenges nyingĩ mũno na challenges iria tũrona makĩria irokire hĩndĩ ĩno ya COVID-19 nĩ challenge cia ciana kũgĩa mahu ciĩ nini mũno cia primary school cia secondary school ũndũ ũyũ nĩ tũwonete na ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ũreri nĩ ũndũ very discouraging nĩ ũndũ wĩna ruo mũno wĩna ruo kwĩ mũciari na tũgagĩcoka kwĩyũria ũndũ ũyũ ũrauma kũ nĩ mũciari ũrahĩtia ĩ nĩ mwana ũrahĩtia ĩ no thĩna wĩkũ ũndũ wa mbere twaugire process ĩno ya ũreri
ikoragwo na stages nyingi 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 na stage imwe yoreri ni no ya ciana ici twitaga teenagers na nikahinda koru muno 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 ka muciari na nikahinda very risky ka muciari kana kena tricks nyingi muno ni undu twana tutu ni hithi methi ni wa stage twitaga adolescence stage na adolescence stage ni twaugire hindi ri ngitukiuga ni kai jikaria makinyagira ku maundu ma sexuality kana maundu ma uigwi wa mwiri libido kwambatira muno na kugo hindi no hindi ndino libido yambatirite muno ni tukubatara mwana wina stamina mwana urungamite wega kindu kia mbere kwina kindu gitagwo peer pressure na peer pressure ni ciana isi tondu ciina a lot of peer pressure peer groups na peer group imwe ti cia kumateithia ni cia kumarehera mathina peer group imwe ni cia kumaintroduce kwi videos ata ira twitaga pornographic na ni irarehe mathina maingi muno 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 pornographic ni igucoka igucirie mwana uyu tondu age ni ira njuru muno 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 ya muturire wake na ena crisis ya ona kwaga kwimenya peer pressure ni kumugucireria na kia muiso viyo akorwo age na ihu kindu gya keri ni broken families ni uwe hindi no ni kwina mathina maingi muno na especially hindi no ya lockdown ni kurageire pressure nene muno thiini wa families na family imwe ni kurageire na a lot of emotional problems ukona andu ni mahitanire mucii mwana nake ni arakarire amwe makora mora mucii kuria marathii marakora andu mametereire na makumahe mahuringi undu wa gatatu ni undu wa uhoro wa ciana ni irathire morality immorality ni nyingi muno na immorality ino ni iratwara na hamwe na uhoro wa ndawa cia kurebia ciana nyingi hindi ino ya COVID-19 ni maranyuire njohi muno amwe maranyua bangi muno amwe mare introduce ke maundu ma kuria mira na ini fact ya gikorwo gwina ona ciana cia iritu ona cio tispea irio kuo mundu anywe njohi utire maundu mangi mariuka end result ni gukora mwana ni ageire hu e wa form 1 e wa form 2 e wa primary o kirathi kiri agakorwo the other problem ni ciana isi kwaga gukorwo na knowledge ya sexuality kana kwaga kumenya uhoro uyu wa mahumo kagate na kugu tondu mwire ni wetirie na mwire ni wendire agatonyo kuo ona ate kumenya kana ni ate resort igoka ate in fact kwiragwo my people perish for lack of knowledge kana ndu akomoraga ni undu wakwaga umenyo in fact si ana isi ni undu wakwaga umenyo wa sexuality na maundu mare ma mareka urikora matonyire okwithini wa kugia na mahu undu ni urehete thina muno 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 ningi ni undu kanitha hindi ya ciahingirwo andu aria magithomagithia morality na aria makoretwo manyitiriri ciana muno na mathukuru makihingwo kuria ciana inyitiriritwo muno ni arutani thina uratigiirwo muciari na muciari ndehota muciari uyu ena ni very busy ena wira muingi muno wa kuruta ndena time cia mwana uyu throughout ningi ciana ici iratindanie mucii maundu maria marokire moru muno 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 Mike ngikwira marokire ni undu ciana imwe ihiritwo mahu ni amurwanyina thiini wa mucii uyu ugakora ciana ni ikomanirie na amurwanyina ciana ni ikomanirie na aithe ciana ni ikomanirie na cousins riu ugakora gutiri handu mwana wa muiritu arona kamweke ga kuhuhiria na no tukorirwo na iritu mena hinya muno kana tukorwo ni tuiritu tutu twa teenage twina hinya muno kana twina morality iri iguru muno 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 okorwo no tuthigiririo tu na guo problem ino ka tondu na sio family background ya family iri ona mathina kugo thina uyu ni ukire aciari ni mahitanirie thukuru ni ihingirwo kuria mwarimu angirungama na kiboko kanitha ni ihingirwo kuria nake mo pastor kurungama athomithie ugakora ciana riu icikarite hau na kugu ciana ici ina mathina maingi muno matangihota gutarithikia kwina sources nyingi muno Michael cia uhoro uyu wa gutuma ciana igie na mahu kwina maundu maingi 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 muno amwe ni personal ne hari o mwana uyu mawigi make kwi ciana njaganu ciendaga tu gwika maundu ma waganu nigetha kwina ciana irakorwo inyitetwo raping kia hinya kwina ciana irarimbwo kinya ni andu a mucii family members ni kwina maundu maingi muno marehete ruo ruru rwa ciana kugia mahu like that ni wega muno mutarani JB mwiroriri mwende ni waigua kwina ihumo nyingi muno iratuma airitu aya nini mohe nda ni imwe no imwe iria twagweterwo haha ni mutarani JB ni nyingi no imwe ciacio ni icio tu uhoro ucio aragia uhoro wa
peer pressure. Peer pressure, no corner, no horror, Kariakari, Kamuri, Giria, Kotunyara, Samio, Dokwago, Komana, Motorume, Nakene, Kuera, now together, Naki, Gurai, Giveton, America, Wega. Look, Mamma, the Batos, Nanga, no, Yamaha, Naga, Yia, Napuria, Maras, Marada, Kanya. What war, no ega, to many, which only should be to me, Mira, Tuma. Tuikore aide tuanini ni mohire da. Nari unuwega muno utanijia ibi. Nari unetoko da kuria mutarani Henry. Nigeta nawe utuire. Isio ni humo siya maudu maria tuigo makuha da koide tuanini. Unawe nigeta utuire ni maudu maria kumarashi ugerira. Le unige mwana ni ohada. Ni mwana piuto ni mwana ohada. Mwana siara mwana. Nema utu mariku marashi ugele latini wa family na latini wa community kana kulea tura tura matura ini. Nwega wana host. Mutara, mwero lali, madhena veni wa mutuli uyo, mamara kula families, societies at range, nindu wa veno wa mahu kukio nisi ya naisi. Ndumo wa mbele ni dropout veni wa maskuru. Siana siku hii madhukuru muno na kuoguo skuru niko soka kuaga siana isio na kuoguo siana isio ila nyinge soka kuoguo na mawira tonesio imedia sukuru tene na ila nyinge tonesia ila siana kuhuthe kuoguo andwa simatina wira unge mange wata kuruta wira mwega wagwaka bururi undirongeo na guo githomo ni giguthuka poor education systems ni undu ciana icio ni ciarikia kuma nacio imira ringi gatagatiini ingi irari enrolled theini wa igeranio mangi ta macio na koguo ni ciathukia mitaratara ya githomo theini wa bururi ndirongi onaguo ni ati aciari onao ni mekugia na mathina maingi ni undu ciana icio ni dependaga nao koguo kwina dependency. Siana isho ute undu ileonaga mandu mothe ile ndo ko depend na aciari na kwoguo aciari ni mekunugio ni maundu macio na ni manogetio nimo ndariri othe maikarite ndonge onaguo ni kurustoka guka mathina ma ni undu siana isho ni undu wa kuthia thiango guo kundu kuinge kuinge ni siraga na mirimo imwe cia wata kugia na STDs mirimo ta mirimu ria inyitanagithagio ya gukomania ciahota kugia mirimu iyo ni undu ni cithire muno na kuu nja ona ciona mau macio ni cikugia na mirimu undu ucio onaguo ni ra affect community undu ungi onaguo ni ati economy ya bururi nayo ni guthuka ni undu utonga wa bururi puberty ni guka ni undu ciana ici ti undu ireka na ni guthinia families na ithinia nginya community at lunch. Ndirongi onaguo ni thibitari ciana icio itithiaga thiini wa kliniki ya ciagirwo ni guthie na koguo ni undu wa kwaga guthie kliniki nigetha mathie magatarwo wega kwahota kugia na gukwo gwa twana tunini matarite ya twana tunini ni kwaga ni undu twana tuingi twambire gukua at birth kana onamo matuike ma gukua ni undu indio maragia twana matebaririo wega muthiaine ninge ciana ici ni undu wa kugia mahu macio ni ikurwara meciria murimu wa depression wa kurwara meciria na ciaga murimu wa meciria no cigie na mathina ma gwiita gutonyera kunywa ndawa cia kurebia na maundu mangi maingi moru mangi cithukangia thiini wa miturire yao maundu ta macio ninge ingi ciahota gutuika gutonya thiini wa umaraya ituike commercial workers maundu macio mothe mahota guka na mathukie bururi na ma affect family o undu me na society at large mwiroreri kayambe nginya hau ni wega mutarani Henry ni uigue mwiroreri we mwende maundu macio ni maria maroneka riria airitu anini mohanda undu ucio ugacungirira maundu maingi muno maritu thiini wa family na thiini wa bururi mathina maingi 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 na no muhaka ta muciari agia na wigiririku wa gikiro kia iguru muno
nigeenda tuhote kumenya kana iyo tugota gutithia mwana uyu uhoro wa kwigita guhanda na tugicokera to tugucoka oringi haha riu mutaririza ne gutuheke honia yaga tukubatara gwika ne kwaliria muciari na nigeenda tuhote kumatithiriria uhoro wa kurera ciana citu oringi ino nitabarira ila turehaga o muthenya wa jumamothi mathaa o ta maya na nitukwenda kuga ni wega guikaraga wiharirie muthenya ucio nigetha tuhote gutwarana ni tabarira ya mawoni ma mutarani na nitugucoka o ringi ni mutungatiri na ni mutabariri wa tabarira no ya mawoni ma mutarani mutungatiri githinji wa thika kia Ndakai asante sana. Pillar TV, shaping your destiny. Blessings Insurance Agency offers you all types of insurance services, which include comprehensive third-party car insurance, fire, burglary and all risk covers, work injury benefits act policy waiver, professional indemnity, personal accident, among others. You should insure with us for low negotiated premiums, excess protector with our motor covers, excellent after-sales service, and good up with insurance companies. We are located at Oasis of Hope House, Kutuz. For details and assistance, call us on 0722-007190 or 0721-887977 or visit our website www.ackkirinyaga.org or email us on mountkenyablessings@gmail.com. Blessings Insurance Company. Take care today to indemnify yourself in the event of an accident. We are licensed and regulated by Insurance Regulatory Authority. Pillar TV, shaping your destiny. Orege mwirone ndakunyita ogeni gisuje gitu gya kere kya direct sito na tutatiganete tukwaragia uhoro wa maundu mare maroneka macungireire nyoto wa airetu anini kuohada hau ni hoto atigirira na tuigwa ndumwe ni uhoro cio wa ndu airetu anini gukofania na ndu ugatuma ni ndu ne kwenda gwika to ria murata ungiareka na mwana mwana ngihoro waku nyitwo ringi kenya ona kana maundu mangi maria tuigwa thini wa mutarani ucio egwito Henry ni ari maundu maingi muno na riu ni kwenda kumunyiko kunyito igweni oringi ndino atafalire no ya maoni mamutani olikine mutugatiri githinji maiko wa parishi yake Ndakai na noni mutafaliri wa tafalire no na riu nitukwenda twiurie tondu nitwakeigwa uhoro wa uria gucacite airetu anini makoha da na undu ucio ugacungira mathina maingi muno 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 thiini wa family ona thiini wa bururi witu wa Kenya riu ni nginya tungiciria uhoro wa kihonia uhoro wa kihonia na riu mutaraniriza we niwe ukihonia gitu riu witikire kwariria mwiroreri na nigetha onokorwo tutingihota kunina ndeto cia kuohanda kwa iritu anini kaimana angano kunyihanyihia minimizing them ya kaidiri welcome. Nenda kuga uhoro wa eritu anini kugia magu kana kuobanda ugu mutungatiri mekwa renda kuga
ni undu ukoretwe bo ona mbere ya murimo wa COVID-19 wambirirye ona mbere ya kesi ya mbere ya COVID-19 kwanirirwa eritwa nini no turaigua kama dhukuru nini ma ni mobanda ndenda kuga kuoneke the research yona netie uboro wa eritwa nini kobanda mabida ya ma COVID-19 ni wongerekete na 40% na 40% ni undu munene muno ni kiwango kinene muno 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 utenda to siyenge turegua siyana vula igire mabu ikona na tibini and so forth ndo ndengia da kuga ate na tondulewe siyana siya sukuru itira soka sukuru huku tule siiragia tule regirirete August nimegu soka sukuru na toke regirira kuhu sukuru makoro amema bingire nimegu ikarakuna mabu mare kuone kama inge ni tulenda kiponi ya kia nevenya na kiponi ya kitondu meme sieni gekumania na asiani mao undo wabere ningia na kuga kendo tuetaka parental involvement musiari kukorwa agekarania na kamenyana na mwana wake nikuwa undo ule munene muno tukitungenda kwa liriria uko ni kubonia kana kwa kunyiba nyibia mabuaya kwekarania na siana musiari wekarania na siana nitakuga atea mabinda mara asiari madhiaga mawira ne maga korwa busy na maundu mainge ne maga gukorwa me involved kana make menyana na gwikarania na siana siao rira musiari ekarania na mwana wake undu wa mbere ni abotaga kumumenya makiria nenda kuga kibonio kimwe ni musiari kumenya mwana wake na njira ndikiru biu asiari yenge ona matwisi ya na siao ona musiari angirwa mwana wake ni mwabunda ni waulie angigia nanda atia na nikuwe munini angigia nanda atia na nirenda mwona na mwanake angigia nanda atia na nimubono ku undwa mbele ni kumenya mwana waku kuna uka menya maundu maria ekaga undwa mbele wakere uka menya midhire yake utwiria midhire yake ara muka adhia naku a dainya akora waku utwiria mwana biyo tondo umura kugia nda ni kuroa kumagara na kukoma na mwana ke kana na siana ni tuonete kukoma ni na mwarani na mwarani na kumu tuyelia na ukamanya maundu maria areka mabinda ya sukuri te kukwe kaundukare tete hatikati ni wansiari kundu ambele ni tulaira tumabe dimu ni geta mato umenasio kwa na musiari ulara amenya gilira mwana wake Reverend Michael akara kumuba dimu ni ala mube dimu le tondo na mginya ado umenayo nore tondu nwake mubathimui ni wega muno utwirie maundu maria areka na thimuyo maria arona thimuni maria araigua redioni maria arathikiriria ki andu aria mangi ciana citu mabinda maria marakorwo na thimu ni maratigana na githomo magacoka ki maundu maria mutarani JB augire ma pornography kuona mbica cia urathoni mbica icio nicio imekagira urugari wa mwiri ukamabe njira nyingi na nyingi cia gukomania na anake na makagia na desire kana kwirirĩria undu ucio muno ni wega umatwiragie no rĩu aciari mathikũ ici mena undu wa kuga ciana citũ nĩ ng'ima ũtĩ mwana mũgima wa cukuru moko nĩ ma mũciari noguo mũgũrĩre thimũ na mbeca ciaku kwoguo onaguo no nginya wĩte authority ũva thimũ ĩyo kwĩ mũciari ndakoretwo ngĩaria nake aranjĩraga mwanake wake ekaga nginyagi amũkoraga kaingĩ akĩroria maũndũ agĩthiĩ kũmwĩtia thimũ akarega no mũciari akĩmwĩra akorwo ndũmĩreta ndĩgũcoka gũgwĩtĩkĩrio na kũthoma nayo kaũndũ kangĩ nĩ kũruta na ciana citũ ũboro wa sex education ũtegwĩtigĩra aciari aingĩ tondũ wa kũhonoka mũno tondũ wa kũgimara mũno nĩ monaga ũboro ũyũ wa kwĩra ciana ciao ũboro wa sex kana maũndũ ma gĩtanda ta ũndũ wa gĩconoko mera ũndũ kiumbũro ti kũmera na thimũ nĩ ciathirire nĩ kũmwĩra wakoma na mũndũ mũrũme nĩ ũkagĩebu na nĩ ũkagwatwo nĩ mũkingo wakoma mũrũ wa maitũ guo kana your brother nĩ mũndũ mũrũme na no akome nagwe your uncle ũyũ ũbĩtũkanagia ũguo nĩ mũndũ mũrũme na nĩ kwĩna ũgwati wa gũkomana nake mera ikiumbũro gũtekũbithĩrĩra kaũndũ kangĩ
mathomithiei values kana maundu maria magirire gwika tari wakorwa mu kristiano tiga gwitigira kumwira ni wega kugia na uthingu nginyagia rero kabikania aithiramu mabagiria kwira ciana ciao na tikandira kathiririe kiithiramu no muithiramu ambagiria kwira mwiri tu wake kukoma na mwanake ni undu mubu kumageka na kanini ona ithuwa kristiano maandiko ni maratwira wega uthingu wa mwiri tu munini ngai ni auendete tu meragei uguo ona korwo ni uboro wa culture itu muri yugaga tu marutaneni maundu maria culture itikitie wigie mwana mwiri tu munini gukoma na mwanake atakinyitie mabinda ma kuhikania kaundu karia kangi ni uboro wa kuma kugia na urata muciari kugia na urata na mwana wake jepita mutarani mwega ni uwi maundu maingi maria monekaga ma mathina ma ciana na aciari ni aciari kurega kugia na ngwataniro njega kana relationship an affectionate relationship na mwana wake gugakinya ati ona ngienda gwika undu kana ngika undu ndangira muciari kabakere arata make ona ngira tari gwika na karaka murata gakwa tukoretwo tukiaria nako karanyitwo ni mundu murume kararikwa ndakoria atiriri kayo kambere karugano gakanjira mundu murume uyu ni akoragia urata kuma tene ngakauria no werire ni guti mundu nderire niki baba ni mururu muno is very tough mami nake ona ndathikagiria mundu tondu muri busy ni mabinda mega aciari tugie na ndugu njega na ciana citu nigetha mbere ya mathikwira andu mangi ndeto ciao magakorwo matwirite nigetha na ithuĩ tukorwo na mweke wa gwikatia wa kumatara na tumonie tondu ndiraga mwana ucio angiaugite o kabere muciari wake ni angiamwirire mundu murume ucio tondu arakugurira soda arakugurira tondu gwika undu angikorwo akiendana nawe ni maundu maingi muno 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 tungiaririria megie kunina uboro wa gukorwa aciari ona mono maratuika kionereria kiega ciana imwe citu uboro wa gukomania na anake ni tondu na ndienda kwariria andu aria mekaraga icagini na andu aria me tunyomba tunini akorwo ina kanyomba kanini ni ndu ikingituma we ona muthuri waku muonagie ciana cienu buria mureka ciana riria irona buria mureka niria wekagia urugari na makagia na ideas matarai nacio ndirenda kwira aciari be organized maundu maingi ciana ciikaga ciikaga kumania na buria maronake aciari ao kana andu aria twitaga significant others akorwo ni mubeaga rutha kuthi gwa tata wake make sure tata wake ena mituo miega alafu kaundu kau njeithia aririthiaga peer pressure menya arata ma ciana ciaku riria wamona na murata I ndukimurie murata uyu no ndukimurie ni ndu imekaga na murata uyu I tondu ata gukorwo agiuka na murata o vau vanini kumbe wathii ugu wacorie makathina muthiini makambiria gwika maundu maria mekagwa ni andu agima makagia na teenage sex ukarigagwa undu uyu wekirwe ku na no andu aya mokaga ku thiini wa giikaro giaku twiria arata make twiria maundu maria ekaga na undu uria ungi no nginya umabangire program ciao cia muthenya nigetha matuike busy mage mabinda ya aido marethugunda uboro wa sex marethugunda uboro wa pornography marethugunda uboro wa maundu maingi ngurani mabangire mawira ndirikanaga ndi mwiritu munini na turaragia na mami uboro uyu yo atubangagira mawira kuma kirauko uruge cai uthambie nyomba uhure indo uthiĩ ũgĩre ng'ombe kũu ũmĩtwarire ĩkarĩria ũmĩkame abai ona thaa igĩkinya thaa ikũmi na ĩmwe mami agĩcoka ĩ gũthiĩ kũndũ ngotete kumagara ona gũthiĩ mũndũ ũnyonete tũtuĩkei tũthiĩ na ũgĩ aciari ũkamũbangĩra mawĩra nao ũgakorwo bakubĩ nake nĩgetha ndagakorwo na that idle time ya kwambĩria gwĩciria maũndũ mangĩ maũndũ nĩ maingĩ mangĩnyimbia batinĩra kuga ũhoro wa kũmitigate kana kũnyimbia mabuaya it is a collective responsibility kanitha rutai wira wanyu wa kumunjiria ciana ona akorwo matiroka kanitha thank you murutani ona community ikorwo ĩgĩka ũndũ ũcio thank you very much Michael nĩ wega mũtarani Liza nĩ waigua mũroreri mwende nĩ twaheo maũndũ maingĩ mũno ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũteithie
airetu aya nini nigetha matikae kugwa mutini wa kuoha nda kana kugia mabu thini wa miturire matarikitie muturire wa githomo na ni maundu magoro muno na Lisa agweta kaundu kagoro parental involvement but JB leto ko horwa parental involvement na muciari uno nginya athiwira athiwira thaigire na tige mwana muci na thimute kugweta woni mutarani Lisa when agatweka aga corona mahida na mwana uri ku tondugo asiari matwikire busy bodies thank you Reverend Michael asiari ni marwarire murimo yitagwo TB too busy for our children no re truly a basic question wa siaraga niki ciana icio iroretie na ku uraciara ciana iroreti cieke atia actually whether busy or not busy no kinya twethe time ya gukorwo na ciana citu nigetha merewe tugire parenting kana tugire ureri ni kuoko na mwana kuma kana ge kanini kinya gatuika mundu mugima na kwa ngi korwo very busy mwana ndari menya maundu mamwe agirio ni kumenya na niku thina uri ku tondu riri mwana ndu na mwira sexuality ya bagiriria ri au mia nyondo ni agirio ni kumenyerera muno gukomania na anake riwi we busy ugo gitweka busy usu ciana ciure asanti sana mutani JB Lisa kwe kaundu ugwetire very interesting and very striking ati ni wega muciari gutuma ndugu na mwana wake tatu tatariria mwiroreri ni at what age ni ta mwaka uriku urabatara gutuma ndugu na mwana nigetha muhote kumaniria ngoro ni wega mutungatiri maiko kyo ni kyo ni kega muno tondu otoku mutungatiri JP arauga ati ureri ni rugendo rwa muciari na mwana kuma aciarwa nginya riria agakura tuira kwa thini wa psychology ndogo ya mwana ya mbagiria musiari enanda ugatuma ndogo na mwana ukamwaragiria asiarwa ugatuma ndogo ingi nake ilo kumongithia ugakorwo murorete gakinya age ya kwaria na kumenya maundu ugakonia urata waku kyakwire undu umwe Reverend Michael ciana cia kinya age ino turaririria ya teenage matibata utarani wa musiari koguo ndugwira wakorwo tumite nake ge kanini nginyagia adolescence iu niyo igaturia ndugu yaku makinya adolescence magisaga na kiundu twitaga kwenda muno gukubiriria arata mao opinion ya murata ni mataga gukira ya musiari koguo bau noko kamonagia nomwendete ona korwo ni arenda guthindwi na andu maria mangi kugia na ndugu koguo ndugu yambagiria from birth. Thank you very much mutarani Lisa ni wega ati no nginyo ngituma ndugu mwiroreri na mwana arioda oda na aimada ukimwogia no koro muthutarogia mwana akaruga madhutha wa mwana wa mutumia wake akiogia mwana nigetha anake akonaga ithe nigetha ndugu yaje kuruma na nigetha even at the teenage you no koro we na kihoto ya kuhota kugia na ndereti nake na kwarania nake ategugwitigira na mwegwitiganira koguo murori mwende turona ndere cia umuthi aciari neo maro ni gakonia aciari they know already in fact not to get you are to blame at the end of the day ni undu kuri handu utari urakinya urabatara gukorwo kinyete na niho turenda ukinye kuhitukira tafarire no ya maoni ma mutarani ila turareha ya muthenya wa umuthi na kwoguo nikwenda kuria mwiroreri witikire kuoya jukumu yaku nigetha witikire guthie karugendo na mwana waku na mwana ucio atari aragimara na agie wira wa kuruta na agie mucii wake ucio ndari aragimara no mwana bado ni arabatara utungati waku na nikwenda kuga ni wega agenitu agitio ni tondu wa guka na nigetha tuhote guteithia mwiroreri uhoro wa kurera mwana uyu wa muiretu nigetha takaye kuhanda indi itagiriire yake ya kuhanda o ringi ino ni tabarira ya mawoni ma mutarani na nini ikoragwo mutabariri wayo mutungatiri Michael githinji wa Nyambura na no ni mutungatiri wa kiadagai ndagũthaitha tũthambe moko tũikare mũciĩ toguo tũrerwo ona twathiĩ kanitha-inĩ
tugerie guikarana ore hanirura waganireire ni undu wa homa ya corona tushemanie muthenyo ciongi ihinda otariri ni wega.